again. Oh yes. That's GS, the king himself, George Strait. When love comes around again. Kameme kayo kamo again. Country Tuesday JKA Sega. Kama kawaida kama rawa JKA yuko wima. Thank you. Anadetoka Kwigangara nije tago bodi chega thaya Dennis. Good afternoon jitago sekjen goni watho ita. Tuesday tariki 22 mweri wa Machi mwaka wa 2022. Wega tabega no tuthiete wega. How are you? I'm well. How do you do? I am well. The family is all right. It's okay. Mine too. We are doing fine. Awesome. That is wonderful. I'm also in good health and wealth is accumulating. I know. You know, health and wealth. Never. Yes. Very well. They know studio tuna Mudhoni. Yes. No ratu peperusha kulia kwenye mtandao. Tena Sony. Mudhoni we mwega? No, alaiwe kama Mudhoni. Demwega. One nyitaka mero. Jikande kanyitete. Hasa. Kaneke keroga magia. Habari ya weekend? Weekend irari njega. Onakoro ndirakirio guku ubwo ni ndwajanjo. No maundu ni mega. Yes. Bathi ndono rahariria kana. No niho hatumite rimwe ngogoro itari kuo sande. Kana hema ciho. Kana andu Vai na ikaro ya kamete. Ikora andu kiria matumite na ti kwega. Turi thutha. Kwena tawa wa deja. Ndiambia kuona ta igongona urigekirwo hau mucii. Oye tudake de muhagi. Ndakwirire ikaranga guku. No ta bia cia menu kwamba kwara. Yo gona rekirwo muci. Nyakia magitiraria ngageiwa. Ukinya itarakinya. Acha kema tutigomanite. Tugwicokaniriria. Anyway. We are on top of things. Nitha mugwanja ndeka na twanu ruri Kwigangara nginya ci hande thai ngumi cia hwaini. Ngetua kana pesa we. Na mbeca. Ina niwamenya riu ngenji twirathoma furu. Twakotha furu ri. Tutiye tukabe turu magitingia tukaihuri. 300 yes. Hake tugetagwo riri. Queuing system. And I think queuing is as old as we are. Horo andu kwara raini. Ni undu waitu mitigaini. Yes. I think it's as old as mankind. It is as old as mankind. Since evolution. Ni undu waru magitikagia Charles Darwin's theory. No horo wegie queuing ri. Aige ni moe nginya noguo rimwe queuing ni ikagiria aikia atongoria kura guku Kenya. System ĩyo yetagwo murorongo. Yes. Na murorongo it was hogwash. Na mundu wa uthuranite hindi ya githurano kia murorongo ri ni mundu muikarangu bururi uyu. Ndahura siasa na level ya andu ya moka thutha. Aca na ndari emotions cia ati cia iguru. Aca ndacide. Ati ndia kurakara kwire uru kana uikie ngundi. Aca. Those people will argue points. Na maikara handu mahoreire maka-argue point by point. Tondu it was quite symbolic uhoro wa murorongo. Na le ure modern day ri kuri online twaraga. Na utukara ini cirathi cieheretio ni technology. There are services you do not need to go and queue. Tondu raini nacio ni iriaga ihinda and by ripple effect cika affect ginya economy. Nima. Yes. No ni gwiki ndugitagwo queue etiquette. Yes. Etiquette ni mwikuire wa mundu mitugo. Yes. Na etiquette ya raini ri irigana raini ya muthemba uriku. Ici kwera ni cikoro very
very organized. Na kwĩ raini cikoragwo neither here nor there. Na kwĩ raini heavily shambolic. Yes. Isiwa kwa kwĩ raini wonaga ciĩna decorum. The leading queue ĩrĩa ĩ decorum nĩ ya banking hall. Bengi. Yes. Raini cia bengi nĩ irĩ mũtaratara wega. Na andũ bengi andũ makoragwo me very composed. Very. Na makoragwo nginya me actually near solemn. Mana tandũ marathi confession. Mbũri. Au nĩ bengi ona andũ matianagĩrĩra. Yes. Na bengi he kabeni gathiũrũrũka hau. Ayuka. Na raini mũkĩroragira screen cia advertisement cia bengi. Karibu member. Raini ya bengi rĩu especially kũrĩa kwaragwo raini ũtukana na raini bengi no irathi ciherete cia kũrũmanĩrĩrwo. He masoja moka magacenjia etagwo gatui. Kanyamũ gaka mũchivi kagucagio kiroka. Tukuna bengi kagũithĩtio. Ona mũndũ ndakarangaga. No tukahe mũndũ nĩ anyitagĩrĩra na koguo ũkĩrora na kohi. To composed lines. AQs very composed. Actually na bengi tigane kuna thikũ ici gũkĩrĩ na modern technology ya raini ũrĩa ũgĩthiĩ okoya tigiti wetera namba yaku. Ũkaigua kwĩrwo ticket number 4. Please proceed to counter number 5. Ticket number 14. Please proceed to cash counter. Tuweka ba mejema nyinyi. Agaja. Koteka kumuthe. No etirwo tene no irenge fana. No. Kero hihi gũkũtia ndakindege. Ticket number 16. Please proceed to counter number 5. Kono kira. Rĩu andũ mathia very solemn. Ahoreire. Yes. Nĩ kwĩ rĩu raini ici ingĩ cikoragwo na little etiquette and less convention. Laini ya mbere rĩ nĩ laini ya irio igongona-inĩ. No mwakĩgĩa na mũndũ ũrathirete nĩ kũmĩrenga. Nĩyo nĩ raini ĩmwe andũ maregire piũ kũrũmĩrĩra mũtaratara. Yes. Ndukaga mũndũ arenga raini. Nĩ wona katero ingĩ ciathondeka raini yao nguhĩ. Na maka insist that is the original. The gazetted. Ano raini ya irio andũ marĩ tendency ya rĩrĩ kwenda kuona harĩa. Raini ya irio ndĩngĩikara straight. Wona mogomete. Mũndũ wothe akinyaga ikinya rĩmwe mwena mbere yo wĩ mbere yake nĩgetha ikie ci harĩa. Na raini ya irio na andũ nĩ makũhuhagĩria ngingo mũno. Wĩigua ngingo wokana kũu nĩ ũkuhĩrĩirie mũndũ mũno. Observe your distance. Observe is even healthy. Raini ĩngĩ nayo very unconventional queue ĩtagwo queue ya siasa. Yes. Ĩyo rĩ is very unconventional. Especially ĩkorwo nĩ raini ya mũteti. Nĩ araigua sufficiently philanthropic. Nĩ araigua gũkũnjũrĩra andũ arĩa megũkĩte mũcemanio wake. Raini kũmĩarithia is a process in the first place. Ndauga mware raini. Na mũndũ ũtarara taraneo ona kĩmangai. Raini ranjia haha. Ĩyo kũmĩarithia rĩ nĩ mbara. Ĩheagwo andũ 6 tu. At record 6. Wane yokehera. Andũ ona na harĩa thutha makamĩikia. Ha. By the time andũ ana maikio mbereri effort yo kwa wathomire physics rĩ energy ĩrĩa ĩgĩkinyĩrĩra wa mbia rĩ wegũkurumanio hau ahũrwo hĩigĩrĩ na tukanio na tĩri mbeca ithiĩ.
raini yote tindire yage ya order acha ati wene nginya mundu wa muico yuzi mundu rekore raini thutha ri wabere ni ko very impatient na kuona ta hari undu hangiuka kiondo kirengeke kana gikonywo you know we don't trust our systems very hari raini ya matatu nayo yes raini ya matatu you know most routes yokora raini ni njega ni gonya ekegonya no kweruti siho ukora raini ya rwori hoka o mundu oyo omwe adira imwe na ikanga akaherwo raini ya gukanira hau uyo mundu mwe ati hapana bwana what fanya hapo unapanga laini hapa alafu mnakuja kuleta visani atupangi hiyo line hata mimi naingia songa mimi naingia akaisa ina unaona akifanya mzuri nyinyi mmenyamaza hafanyi mzuri alafu mmetuzoea. There's also another irritant line yeta kwa ya supermarket. Yes. Hiyo supermarket irritation yokagira riri ni mwara line bega. Yes. Umenya one supermarket stage koja ariyo tinda okeheria tirori mundu aheto hiyo ndo excuse me daily line rabita wasoka kwa jogi gasi ya line supermarket wathi hiyo uma ni yajagia guthi na wele wathi gakwama ucendagia tirori skis acendagia tirori gathi okaigwa riu oria mwendia hare gate password wango kuwa ndio mbere ya kwa mundu ngirake wina turori na akiakuita ta pikapu ena nginya mopu oikora mundu wina mopu ena indo nyingi password ana makona kai muko ga password ri moka maitanuka bigi matire ihenya okaga chukakwe mtole super love na hii blue band ukazi ajira inyirege ukazi okeria uma wewe uma kaigwa swipe to adusi ndo iti ochokera wakinyirirwo ri mundu indo ciake ciatarwo ri ukarigwo niki kiramugia ndarathie akira mundu cio atiri kinya kiti na goja atumiria mwana ati ni mariganirwo iria mwete uyu wa kumuri hahe etereire arehero iria na rĩrĩa ingirie gũtarĩrwo indo kana ndiuga arĩ maria marĩa na mũrĩ herĩ mwĩrĩ roneka tarĩ raita wĩthire cenjio ũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo ũhoranĩtie raini inya indo cioka rĩ wacoka ũkaigua rĩu ekũruta mbeca bengi onorie mpesa nĩguo arĩhe na tiro igwage password swipe 2 mugwanja na hote thiri mundu ni aboeka mundu ngoja boeka makeria aikoro efanya indo iria wenda cio indo nyingi wewe kuwete iria na mugate kana soda ya plastic kajo kaigwa terere ikaita ini hau thutha Karis Abwenda upstairs unichukulia password ya hii ingi ndio ni dhururu kama gwe kindu kodi ndirathoma mutambo-ini
Agathiĩ nginya upstairs nĩ ũnogaga. Agĩona batha kĩarie. Auga na mwene andũ a supermarket turore icio ciĩkagwo wheel balance. Ũthiaga kwa mũtu ũgũtwaraga kwa John. Tumwe na tuone tuoya mũndũ wĩra mũritũ wa kũmĩhĩta. Kwanja kaihũrĩte mĩtu wega. Gatioyaga kona. Ona no ũkime mũndũ. Kwanja ũkĩhĩtũka handũ hena indo ici cia kaurũ nĩ ũkoragwo very careful. Lũĩto ajaranjĩra atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ gathĩke watho wa kuga nĩ mwana wa thĩ wa mĩaka ĩigana ũrĩkĩragwo turore-inĩ ya supermarket. Wĩkĩrwo age limit. Tondũ nĩ marĩaga mathaa maingĩ magĩcomora mwana wa mĩaka 8. Kuro 4 and below. Ai ndio ndio mogaka. Ile kamuno. Mũtambo-inĩ. Na supermarket igira ciĩtĩkĩre atĩrĩrĩ. Yuzi na supermarket yao kona turorĩrĩ. Should be very spacious. Yes. At least lane igĩrĩ. Wewe supermarket ikora haina tirori. No mũgĩcemania na ũngĩ wĩ nayo nĩ mũrĩkanĩre nũ ũgũthiĩ Esco. Nĩ tarori igĩrĩ cia mama icemanĩtie mũbutĩti. Ni reji. Rũrũ nĩ rwĩmbo rwa Robert Mizel. Next to you, next to me. Wakameme kayo kama Kwigangara njĩtagwo board chair Gathaya Dennis. Section of the JK njĩtagwo Ngoni wa Thũita. Rĩu tondũ wĩtagwo Alan Jackson. 5 o'clock somewhere. Na Jimmy Buffett. Kameme kayo kama it's 5 o'clock somewhere. Nagagata tutikonywa na rasi ya koko. Tukonywa na rasi ya Gwanzu. Yes, kana zia Qatar. Doha. Tondũ mathaa ma mũtutho nĩ makinyu. Goko ti makinyu no gerora mathaa marĩa magatagwo nĩ George Waweru. GMT. GMT ya Doha. Yes. Neginyu. It's 5 o'clock somewhere. Gĩbũro Kwigangara niĩ njĩtagwo board chair Gathaya Dennis. Ĩtagwo Section Ngoni wa Thũita. Thaa inyanya rĩu na ndagĩka 23. Yes. Mũthenya wa Tuesday. Country Tuesday. Thank you nĩ gũtũthikĩrĩria na gatwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014. Kameme FM official. Ngoni wa Thũita official. Enda piga like pale. Yes. Aingĩ mũno na tũgũcing'etia. Ngwendaga ndagĩka ĩmwe tũtanathiĩ mũno rĩ. Twambe tũcoke kũrĩa Susuai. Twambe tũmenye kana mũndũ ũgwĩtwo Mikaeli nĩ onire mbia ciothe. Yes. Hopu network hihi nĩ kĩagĩrire harĩa rĩ. Kau nĩ thiĩte Susua. Susua is a very beautiful place. Kana kwa rĩrĩ kwa Lemiso Lang kũrĩa Gĩgonyo Kinaraki Nkare. Yes. Na he kare madonire kanene we harĩa hĩtũkaga reri. Nĩ kau nĩ kũruka gũgũitahĩra taũni ĩyo ya Susua. Yes. Auma Susua rĩu ũgĩthiĩ na Naroko. Mũthuri mũrata witũ mũkawa Susua na kũu thĩinĩ. Anoe muone. Mũtambo. Beautiful. Mũthuri ũcio gũkwĩra mũrata witũ kwĩtagwo Mark Senteu. Mark Senteu. Senteu. Nĩ mũkawa hau Susua mwega mũno. Susua ĩtagwo Susua kia. I don't remember it. Very nice place. Atũretwo nĩ Lemiso. Anoe muone haha tũthiaga kĩnene jwa. Haha twarĩ na mwacimu wa Faith Nyambura. Oh yes. Very well. Akĩrĩ hahoreru. Mũthuri mwega mũno. That's a very scenic place Susua. Na ndiĩ kana barabara ya kuma Susua gũthiĩ Ngong nĩ yarĩkire gwĩkĩrwo rami. Nĩ ĩkĩragwo very dusty. Yes. Nĩ ĩrekĩragwo rami ndimenya ndiĩ kana nĩ yarĩkire. Hihi mũndũ ũkĩhũthĩrĩte barabara ĩyo recently no agĩtwĩre. Nĩ service. Beautiful drive. Oh, it is scenic, picturesque. Ngũthiĩ Susua. Breathtaking.
Wiko gutire mego nyete no tumenyerete na oku. Ana mudhuri yetu wa Alex wa Jamii. You know he has Jamii Executive Gardens Haria Moya. Beautiful place. Ando adaka. No, na yana gija kitu weto park and chill. Oh my goodness. Beautiful. Yani. Na JKE kile na ofa ya thiemiene yo. Yes. Asonya handu hau. Yani. Kiganda gitingia gira JKE kindu. Wega. Ani andu mire na musere. No ngori o butine. Eri no twiri yakagio. O hindi muno rekagio Friday. No tugutotio. No gwikidia. Mwasimu wa Kivuku ni akugeithia muno. Mwasimu wa Kivuku wa kuria Kangema. Wa kuria Kangema. Unajua sasa yeye ndio anaitisa kiti ya mbunge na Jubilee. Yes. No uga no kahora. Na kahenya kani. Oh yes. Ima sana. Iri ni wa ruongo rwa gwitu. Gwitu ni kuri kuno ka tongoria. Na ni wega. Good man. Tondu uciara ya thomithia kuuri. Ona ta yatuika mbunge ri. They are telltale signs of a good leader. Mheshimiwa Kivuku are the best. Ima sana. Yani. Miano ni ajira barabara ya turario horo ni arikire gwikira uramia kuma Ng'ong'u guthie Suswa. Arajira ni aramihuthirie juzi. Oh yes. Iyo. No, we should do that road trip. We should. Etukwa executive members a JKA. We should. Tucoke tugie na chaperone. Tutuke chaperone. Ni Jerry na Muthoni. Yani. Sama tuthi na no kuona thirikari ya Uhuru ni ruithete wina muno. Eko muno rio cio ni wagia nami. Yes. Atiriwo kuma Ng'ong'u kanyarotha nginya Suswa. Tuthi tukira mwa Jerry na Muthoni. Niho. Raure. Haka ndugetagwo riri. Kwira go old habits die hard, but some habits die a natural death. Yes. Because of the forces of nature and the forces of progress. Oh yes. You see hema odu andu meka na thimu. Utangihota kumeka around these ages. Yes. Tena ni wakoraga riri. And I think people used to trust each other a lot. Ni wakora mundu mwinake kaiva kwira atiri. You see people used to start kugura thimu ri. Mundu ajagia one step at a time. Wakora mundu na raini. Wajagia na kugura raini. Yes. You see raini ya tene ri. It was an entire kit. Rethi ko iskiraini wa raini kanyamu kaigano. Back then raini ri. Jerry na Muthoni matingemenya. Wamigura nginya ni waheagwo kamondo. Okagana kamondo. Na no waga convert agatuika ware. Yes. Alikaro na gomo to ni gugakora na piu. Kamara zika uninga teithia an entire generation. Thanks to Safaricom. Yes. Yes. Na wega wakori niga shuragio karurigi. Ruginya tubia ni mahota waikia ke. Ugo maikagia githuri. Yes. Edu sim card yo mundu na agurite ri. It was a sign of prestige. Na ni meciragia andu no meciria wina thimu. Acio ni andu a 0720 na 0722. Aya ngia 07 yaga 0111. Bambe kuja juzi. 0729 na 27 ri. Matingemenya sim card ya tene ni yokaga as a package. Yes. Nego kaginye. Very nice. Na onoguri the sim card yo nyene ri. Yes. No haigua you have made progress. Remarkable progress. Tondu wina namba itanetio nawe. Wanu ameheanaga. And you know, we were very interesting people. So ginya no amekira bia. Time that is. Yes. Wakinya handu kera mundu atiri. Dige na headset yi. Dige na headset yi ule mundu thimu. Ule Muthoni witu Nairobi. Muthoni witu Nairobi. De kadi. Ina besa uhehure. You see thimu cia tene ni wahingura beti. Wekira sim card. And sim cards were all standard. Actually on a sim card ru video ciari nene. Yes. Sitatu muthi. Roko to nyihe. Were kure to turia to nano. Nano. Yes. Nige sim card wa
harukagia hi wazo kehiga ha ugakia thimu agakira pini wakia thimu hello moto kagia togosage mugagira kana kamendagia itura riothe kana Telegram waigira no mwaka iri Jerry Digital has joined Telegram Yekelo ke mushene ta Telegram utanga dele ngima asaga mwaka yo kaigwa She's in the Nokia, so just put it there, Makageidani, kana o Motorola, hello moto. Kila pini. Modo I ando magura sim card ya berry. Make it happy pini mwaka wa gociarwo. 1984. Gakihinguka. Akihura thimu. Aire. Ni chalagu. Nyurajigua. Fio. Abno etene ndo mathiate kagia thimu etare waya. Nyurajigua. Ndira kuigua wega. Imamagua. Thoko ndurakiririkana. Ndugakirekie mamagua. Ndibendorete iguru. Rainio ni yakwa. Nindiragurirwo ndathikĩria-inĩ thoko. No gĩgĩtanaĩrwo woneka kawandĩng'aga thimũ-rĩ aũkĩrehere mamaguo Kawandĩng'a. Is it nowadays? You cannot do that. No, ati hoe mũndũ handiceti ũhũre thimũ. Ona ndiona mũndũ ungĩkũne thimũ yake ati umithece haha igũrũ to cia thikũ ici cia gũtheca ũrute gature kau ga sim card. It's a process. It's a huge process. No, and very inconvenient. Yes. Kwa hiyo ũkorewe nake ũrakũhe thimũ rĩ nĩ wa nano sim. Nĩ wa nano na yaku nĩ kararie nĩ type B. Hamwezi saidiana. Hamwezi. Yakwa nĩ nduka tungu. The crazy either you have the entire kit or nothing. Maũndũ nĩ merĩ. Tene nĩ wakorwo ũgĩthiĩ gĩcagi-rĩ nĩ ũkũhũrania sim card ithano njĩkĩre yakwa. Ona nĩ wathiaga gũcera handũ wĩna sim card yaku na nĩ wĩkĩrĩte airtime no ndũrĩ handset na nĩ ũrakĩbatara kũhũra thimũ kũrĩa ũragĩthiĩ ũtũngwo ũkaoya mũndũ thimũ ngari-inĩ. Yes. Njĩkĩre kandi yakwa. Andũ nĩ maragirie kwĩhokeka rĩu matukũ maya. Andũ nĩ macenjirie. Do that. You can't. No. He kirimi no. Yes. Wesoka kama thimũ marĩa marĩ na TV which was a scam. Eyo no nĩ ikaraga. Horrible phone. Yani nĩ taki. Coke ũhucie mũnyugĩ. Mũnyugĩ one. Na nyita wa fiuke. Thimũ icio ciarĩ scam. Tengi mũthuri wĩtagwo Jimmy watũheaga wĩra wa kũ-act set book. Finally na one soipe yatwendagĩria guoya nayo. Gĩthimũ kĩnene ma. Nĩ touch no rĩu nĩ ũthoge biũ. Nĩ arĩ na ka joystick wa hihinya nako. Oh, we have come from far. Sana. Tumetoka mbali. Ela ijaja na 36. Ona hapa rapeti ya lagu atiri. Nyembo tie mutoe raini ciendagio na kamukebe kahana karangi. Acio rĩu matikĩrĩ mapioneers. Acio nĩ mapioneer. Sasa pioneers. Arĩa magũra raini 2,000 na mbia. Waja budget ya mwaka wa gĩthurano you should be exempted from tax. You have paid enough tax. Ya nĩ mũbatie mũheo data ya bure. Mũndũ agũrĩte raini hĩndĩ ĩyo rĩ.
I tell you. Aya, thank you muno ndo wagege muno ni wa Juda wa FUNNK sako na gari KD 238H. Na ile kama muno hapo ye. Amoni kala gari ona ko kamondo kaza bali. Akene muigindo. Oi. Wala kinya tigathare kurito. Ole collector wa antiques. Thank you muno ona John Shaka kuma kuria Githumu Shiro wa kubwa Sid kuria Naivasha. Ona Uticas ngesho wa kuria Ikubi kuria mwana wa Kigumo Muranga. Nima sana. Thank you mundo weto wa gari wa dekene. All the way from Sheila, the US of A. Okay, you guys always make my mornings while taking my kids to school. Ayari ko ne rocine. Rocine amara uka rocine tene gututhikiriria. Mara uka tene muno ko guthikiriria Kwigangara. Thank you so much. Ginya nganga wa Gitundu. They listen to us in the morning there. Aruga ni ciana twarite thukuru. Goko ni thaa 8 na ndagika 39. Ndiadite. Goko aru ni ndimaje kumatha sapa. Agaijo ni mundu witagwo Gathogo kuma kuria Karuri Kahuhia. Karuri. Twamuririkania nake na githimo kiu kiari na Elio Dayama. It was very heavy. Muchinko. Thimo yake guithagia kilo ya nyama. Lakini Lenana oleso hivi. Tuesday. Kwigangara. Yetio wega muthenya wa Tuesday tariki 22 mweri wa Machi mwaka wa 2022. We are doing all right. Ema sana. Section goni watho ita. Board chair Gathaya Dennis. Thank you Susan Murithi wa Total Touch. Alio kuwa wega. Sema anatusikiliza tu pole pole with her cowboy boots. Wema sana. Ken wa Imara Land Investment ya kugaithia. Andono maroya migunda kuria mwena wa Melindi Salagate Vipers. Yeni. Wonderful. That's a good deal. Hey there. Yeah, very good deal. Atwaro na ndege. Oh yes. Haruruke. I tell you. Batena ruwege. Oh yes. Thank you muno koi wa Peri Peri Barbershop Kizima man. Arauga wema sana. Asante. Kenneth Gathogo kuma kura Kings Golf kena gofu. Ajiko wadu wa Koro Purity Elderly Care amekusalimia. Bali ile kamuno. Yana mararo boya kuru wali ya ahinyiriku. DJJ. Andaka bana jukebox. Tukani muda kamuno wakame makayo kambu gituke gagara. Country Tuesday. Tawa board chair Gathaya Dennis. The Honorable Section. Wani watho ita. Dono wainaina amemuokalize. Si hadete thaa kenda. Ni kumuokalize. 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 Meaning nimehokire. Kenda ina dakika 33. Ure. Romano Mbuturi. Romano. Yararahurirwo ngumo yake weru. Thutha wa gucemania na riri nyoni ya munyaka iria thutha uyu imwarahurire ritwa itura muno nginya ni marathugunda uria muthuri ucio ngicirerio gaturuba. Yes. Kare atia kurathire. The man on botu akoro kuria thome ya riri ya kuria na nyukie. Yes. Kundu gutawo thome. Thome. Na kuria guzuri rugongo ru moro wingirire hau wabatebe. Yes. Ni akoretwo hothetio ni itura muno tondu wanu we wira wake muno ko kuruga muruvu. Ne burua. Burua. Riu tigare fimo mutambura gari. Itura riri ngiri. Uwa hawampitishi sana. Matimuku wa norito. Na hoya gaturwa ka kuma ria MC metawo kanjura. Ndadadade igana ko ikuigania kura. Kura itire cia igana. Yes. Riu ni atigete kuruga magithurano kiu kihituku. No na yeke ndirenda kurugama. Onionire riu muhorani ucio wa mairi ni wa murituhira. Ihenya riu ndehota. Ndio. No ne umbutu ni aragiririe kakaragatana Romano. Urekire atiriri. Handu marokite ku ogwa ndo mathiaga wild bush track. Yes. Magereire hau kuri gutukuri. Ngari imwe yao ri na ni mikuiko
miko iragia na mechanical problem. Yes, irathukira hau haru manu thome wa rumano. Yes. Ngari icio cie kindu 30 ri marauga matingigetiga ke umwe wao ndio na makiuma musafaro umwe. Yes. Ngari icio riu ti ya Jeep Cherokee TX ngari icio off-road Land Cruiser V8. Yes. Miko korando mirao mirega gutie ngari kwiririe thi. Yes. Iragipakwo hau meige we murakiana megoterero hau nginya makaniko ya mekuria thimu eke atia. Okay. Kana kimenyo ure wikuo na iguru kwe ngari to hagirwo mihindo ntwaririo horocio kwe ngari tari cia kugucio cia kamba ni oyo kimaso igirirwo ngari ingi ekuo nano ni mwana ka mefa ni muno ekuwetwo na inyo mwithini ule mano ri anakiuma hau njara oya no wenja rakiwa bari mzee na wewe thome wakwa habari ya leo mzee. Sisi tumeharibikiwa kidogo tukasema tugojeane hapa iko shinda. Nyinyi nani? Tulikuwa kwa safari kidogo tukasema tupite hii ya mkato tukapata shida kidogo ya gari. Hakuna shinda. Sasa mtakaa nje. Mukiruga maja. Tuko tu savana kunjeni hivyo muko ngari ngapi? Tuko gari ziko 21 lakini kuna moja imeenda kutafuta mechanic. So tukasema sasa kujeni sima magari funga milango wotire meitu na meitu ile koro kuriende mioyo yothe na matia wametoka imatongoretio ni mundu wetagwo wachira bahaya ruongo oyo ni family njisi guku anga ni azenjeri ngai karibuni ndi mwethera ando mongeikaya nandi mumudirie kama akigo kwele huhodwa heho alaki mudirio ka bonfire again ni malai tuka very comfortable. Yes, magietereire gari yawe makaniko okay. Yes. Romano laki meratere kuna mmoja wenyu ambaye huwa anashiriki kushiriki nini ya kenywanji huko mimi ndio nakuanga hii mbielo mimi ndio ambaye mnaita mgema. Yes. No hagerada nini de na milati ni kile meigo maraga nyamu abachagwa maraki rero maraiba ni muheu nikaheu Romano ni amehagirite vilivyo wega view marembo ni vae ori umwa araka map na idea rauga atiriri they can do a barbecue. Yes. Maraki uri aro manu atiriri woku no tuone kapori tongi ambato thinji njia kwai ninajua lakini sina kwangu sana za kuuza madike mogolile mama mzai moja unafanya pesa ngapi? Moja kwa simembo ni ngoima hiyo tafanyia yenyu 15 monja basi lete mbili tuchinje dakika na nudhure naka hiyo na Romano akale hengi nyalotala magachi na kanyama hau makiudha muro na Romano laki nyadona hii nikitega uchumi alauga hiyo yubapea kwanja ilikuwa ya kuonja sasa hii ingine mtaguta niambia dala najua stoko mzi wake nduka sasa kigeu hiyo ilikuwa ya karimbisha nyinyi. Yes. No problem mzee, mtungi moja ni how much? Mwacha ninete. Yenye rumbei tutaongea kwanza watu wanyotoke. Kuraki ajire ugoka. Baitura ri. Rweri godo mugeni dukiriga. Yes. Romano rama hitaki igoini. Chali funi ndena geni. Aya ni ageni hapa. Ndio. Ndi mura muri wakwa kole ogichubaini. Aya ni ala atake. Ndio. Salimia wao salimia. Ndio. Hawa ni watu ya Kenjinji. Huyu ndio nakuwa shaima ni nyomba 10.
Makaigua ta kuri undu. Yes. Riu ndirae kwira atiri ageni acio mathiĩ to narrative yo ya rumano mbuto ni ragurirwo ri itura ni mwarahurite ritu. Yes. Mana kwejo meno kunyongite miringe. Ngari thari cioneka itura. Ni mwire mundu nuconyale network yando moyaine. Ngani ritu vaina laini. Ginyo hali agezi maine gya kanjo. Ngari ngothondeka nugiri. Ngari na guti ngari ekwereirie atitiri. Ciothe ciiguru iria ciana cia manjoni. Tomao nake uri akagwa. Ereke muretinda mugipotia mundu mutigiara ata. Niara mutakoragwo. Kama nyenye bana kwa rafiki basi. Menya nai nando magarai. Wada yuga kala uri akija kagwa thire. Oyo rari haha irigo ino raciragia no. Tachi nyamenya. Ciokata rigatonye wa mbugwa. Ola kegiria temuga igene kina no tumenyithanie. Moiretu uyu tukwira ari ngeri mari. Uramenyire no. Abana muzima. Nona gani amaracherera mundu. Iye ndona mundu uramira geria mana haria. Hari ogwo. Kore jirio jono. Ai, nona gani ujokata ni makagari. Kamo jamanya mbuto no inywe. Nona gani ando ndio kurari gatuma na mukamaka. Noro ragai bega. Mukamenya no. Mondo cio dodirane te kinyagia theri. Kamutana mutina mujasi wega. Muti ni ando mutamenya akanike gazuke. Mondo. Oni abazuka. Ojo kambumu. Nona gani ando bega. Henenge kamuriri goni ando. Mutinona wakirumba. Mayani anaoze. Onodo ngebe matomanene. Wita konje bikulia. Mutinona mondo muhenju ayuka. Tatale bionjo. Dirakire kana moya kumenya manisa imoto ne mukuhe. Mboto kule ya ndugu kuna ndugu tuite nawe kai mundu uikara hatia. Raturagia imaitho muona ageni. Andu ni mateithikagira ho. Kuna tuthie kamwaki. Aikona mundu uri urachongeire haria ikumbe-ini. Etiranetie na ndura mwere ya majijani mutindamanya nuri. Kamutoe kihenjo. Kenda na fote video. Ale guoya. Mutinona mundu rayuka ngukwana tena DSTV mutwe. Akili kalangu. Kenda na fote fo. Graboto. I don't get those a very high profile. Yes. Mutina modala ngaira ngombe mauti. Katale pachueli. Mena ke kama and what you let to mraneti ngoro. Pachueli dage kama. Aya. Boto. Romano. Romano boto. Oyo ni mukakara. Mugema. High tech. Ay. Ndio muno ni Martin wa Janet. Areo kwa Martin wa Janet. Daga ide kamuno. Akeni muno ni Romano. Romano. Na kabo ile to gatiyo rugondi. Amudhuri murata witu wetu bolu. Akodi asingire wairegi. Au newi manjo. Yale mwo kwenda kuchera. Tokeraga neki. Ingire wairegi. Tatingithura. Yani. Na kile mugathia ikorwe kuo.
Wane twene mundu nyitanaga kibira Ni mundu mbise na bira nyage ya mihango ya kibira na tiana indo vimatukaini Wesi no to hingare atiri dogi on that beautiful still guitar note tagosa jengo ni wadho cha Odu chiaga Vaya Dennis homoka is loading hata na man Simon you tomorrow wanamuk